Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, Mwathani agocwo. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ macokio kĩriga. Nĩ ũrĩ wacokerio ihoya nĩ Ngai ũkarigwo kaĩ Ngai egwĩciragia atĩa ũkeha anja ĩhana ũguo? Ngai agagũcokeria ũndũ ũtũraga ũmũhoyaga no anja ĩrĩa akũhe ĩgagũtiga na ciũria nyingĩ ona gũkĩra mahoya marĩa uma naguo na uma namo. Ũguo nĩguo tũreyũria. Ririkana tũraria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩarahũka na tũcangarare tondũ ũtheri wa Ngai nĩ ũtũkinyĩire naguo riri wa Ngai wĩ igũrũ ritũ. Na nĩ tuonete atĩ nĩgetha tũkĩre na tũcangarare nĩ tũkũnindia ũtheri wa Ngai. Na ũtheri wa Ngai ũkaga na njĩra ya ideas Ĩĩ, mĩoroto ĩrĩa Ngai arakũhe, ciugo iria egũkwarĩria, na maũndũ marĩa akwarĩirie kana akũiguithĩtie megiĩ matanya maku mwaka ũyũ wa 2026. Na Ngai akwarĩria nĩ responsibility yaku gwĩka ũrĩa akwĩra nĩgetha wone maumĩrĩro marĩa ũrenda. Ririkana Ngai ombire thĩ na igũrũ kũhĩtũkĩra kiugo gĩake, na atũragia mĩtũrĩre itũ kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Nokĩo atũheaga kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Na no nginya ũkorwo ũkĩigua mũgambo wake, tondũ nĩ kũrĩ na mĩtano mĩingĩ, nĩ kũrĩ na mĩgambo mĩingĩ ĩratwarĩria. Na nĩ tũrorete tũkona ũngĩmenya ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai atĩa, ũngĩmenya ũyũ nĩ mũgambo wa caitani. Nĩ tũkoretwo na topic ĩyo, no ũthiĩ thĩinĩ wa archive itũ ũrore, tondũ icio nĩ lesson tũkoretwo nacio. To ũguo, nĩ wega ũtwarane na mũrĩithi waku. Na agũtongorie rĩ, nĩ ndĩramenya nĩ ũĩ atĩ atũtwaraga cieni-inĩ irĩ kĩ? Hau na no ũndĩkĩrie nyeki nduru na ngurumo ĩna maĩ mena ũhurũko. No reke ngwĩre, ti kũrĩa guothe ũrĩthiaga ũrĩkoraga cieni irĩ nyeki nduru, we ũkaigua no wende gũkomakoma, kana maĩ nginya ũigue nĩ ũrenda gwĩthambĩra. Kũmwe gũkoragwo kũmĩte, kũmwe Ngai aratwĩra kwĩna cieni irĩ nyeki nduru no ũrore ũrigwo kũrĩithagia ng'ondu ihana atĩa ici ũrehaga gũkũ. Ĩĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhana. Na rĩu nĩkĩo hena responsibility ya trust kana kũmwĩhoka. Kũmwĩhoka kana nĩ ũramũ understand, kũmwĩhoka ona ũtekũmenya maumĩrĩro magakorwo mahana atĩa, kũmwĩhoka ona ũrĩa gũtarĩ ũndũ ũramenya. Ĩĩ rĩrĩa wĩna ciũria ũkamwĩhoka. Na rĩu kiumia gĩkĩ ndĩrenda tũrore tũmwĩhoke ona rĩrĩa anja ĩrĩa yatũhe ĩna kĩriga kana ndĩra make sense. Ngai agũcokeria ihoya rĩaku na anja ĩrĩa akũnengere ya gũtiga wĩ mũmaku. Nĩ kũrĩ mũndũ wathire kũrĩ Ngai nĩgetha amũhonie. Ĩĩ nĩ ndĩramenya wanaigua na rũgano rũu. Agĩthiĩ kwĩ ndungata ya Ngai yetagwo Elisha ena mũrimũ fulani na nĩ endaga Ngai amũhonie. Na thĩinĩ wa mahoya make na thĩinĩ wa meciria make nĩ eciragia, nĩ eirĩte ũrĩa Ngai ekũmũhonia. No rĩu rĩrĩa athire akĩheo anja ĩrĩa aterĩgagĩrĩra, nĩ aiguire ũru. Marĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki wa kerĩ ithano kuma mũraini wa ikũmi atĩrĩrĩ, Atĩ nake Elisha akĩrekia ndungata ĩkamwĩre atĩrĩ, ĩkere Naamani, etagwo Naamani, ĩĩ rĩu no aririkana, thiĩ ũgethambe rũĩ-inĩ rwa Jorodani maita mũgwanja, na nĩ ũkũhona mũrimũ ũcio waku. No Naamani agĩthiĩ arakarĩte akiugaga atĩrĩ, Niĩ ngwĩciragia atĩ ti-itherũ nĩ kuuma ekuuma oke ahoere mwathani Ngai wake ĩ harĩa ndĩ, athũngũthie guoko, athũngũthie guoko gwake igũrũ rĩa ironda ciakwa ahonie. Nĩ arĩ na mwĩĩro wa ũrĩa Ngai ekũmwĩkĩra. Onawe my brother na my sister tiga kũndora ũguo, nĩ ndĩramenya nĩ ũthiaga kwĩ Ngai wĩna mwĩĩro atĩ Ngai egwĩka ũndũ mũna na mũna, ekũhũthĩra ng'ania, ekũhũthĩra my boss, ekũhũthĩra, no maita maingĩ Ngai nĩ akũheaga anja ĩna kĩriga. Wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Rĩrĩa anja ĩrĩa Ngai akũhe ya gũtiga wĩ more confused ona gũkĩra mahoya marĩa ũkũhoyaga. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka Ngai. Ũkwĩhokaga Ngai akũhe a finished product, akũhe kĩhiga wambĩrĩrie gũkĩenja. My brother na my sister nĩ wega tũmenye atĩ Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũramwĩhokera akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na ta ũrĩa tuonete Ngai witũ akoragwo e process minded. Nĩ hinya mũno Ngai akũrehere mũgate, Ngai ahote gũkũhe mbegũ nĩgetha ũhande wone ngano ũgĩe mũgate. Ũguo nĩ wega tũmwĩhoke o ũrĩa maũndũ mahana tũkĩmenyaga atĩ Ngai witũ ndehĩngĩcaga. Angĩkorwo wahoya ũndũ fulani na kĩrĩa wanengerwo gĩtira make sense, athĩkĩra ũguo Ngai akũnengere. Trust Ngai thĩinĩ wa process ya ũndũ ũcio ũrahĩtũkĩra. Trust Ngai ũgĩthambĩra, wĩthambĩre rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatandatũ, rĩa mũgwanja, my brother na my sister, no ũrĩhona. Ngai nĩ aramenya ũrĩa areka, na ũririkane mũbango wa Ngai maita maingĩ ti gũtũcokeria ũndũ ũrĩa tũmũhoete, nĩ atũgarũre o na ithuĩ nĩgetha atũharĩrĩrie nĩ ũndũ wa anja ĩyo tũramwĩhokera. Ngai nĩ aratũthondeka kana nĩ aratwaka ona agĩthondekaga maumĩrĩro marĩa tũramwĩhoka atĩ nĩ egũtũrehere. Ngai akũrathime na gwĩke wega, wĩ kĩrathimo, wĩhoke Ngai nginya rĩrĩa anja ĩrĩa akũhea mahoya maku ĩkĩriga. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na watũririkania tũkwĩhoke ona rĩrĩa anja ĩrĩa watũhe ĩna kĩriga. Ti hingo ciothe tũrĩ understandaga maũndũ marĩa marahanĩka kana hihi anja ĩrĩa watũhe ta maumĩrĩra ma mahoya maitũ, no tũteithie gũkwĩhoka. Ona rĩrĩa tũtaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, Mwathani tũteithie gũkwĩhoka. Ona rĩrĩa process kana method yaku ĩtaratwarana na maũndũ marĩa tũgwĩciragia, tũteithie gũkwĩhoka. Hamani nĩ ahonire tondũ nĩ aringĩrĩirio nĩ ndungata ciake gũkwĩhoka. Mwathani tũhe andũ marĩtũringagĩrĩria kinya rĩrĩa tũraigua tũrakarĩte na tũkahĩngwo nĩwe nĩgetha tũkwĩhokage. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja. No ririkana karwĩmbo kau. Ngai akũrathime wĩ kĩrathimo na asanti sana nĩ ũndũ wa time yaku wĩ kĩrathimo. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda o na ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ, na njĩra ya gwĩtĩkia, nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime, thengiũ nĩ kũnyitana hamwe naniĩ. Asanti.